Let's call it what it is. That is what it was. Tukubaliana ya kwamba hii nchi yetu haiko kwa mwelekeo mzuri. So even if we blame Rigathi, even if we blame Warama, even if we blame who, there is something people are fighting for. Watu wapigani. Na umuthi ni twako twaheo report ingi ni ndagitari iria tutekwirigagirira iria twacoka kwirwa ati he mburi tira tigarire tombo-ini wa Boni. Ni mathaa mangi mega ndirakunyita ugeni metha-ini itu ya mohoro kumenyithia maria tukuhaririirie ithaa-ini riri ria athaa 10. Fidelis Wang'ang'a. Mutongoria wa bururi William Ruto ni akumithitie uthukangia wa indo cia muingi hamwe na cia andu kiumbe uria uronekanire hindi ya mirurungano ya mbeu njithi arika ria Gen Z. Ruto augite ino ndirari mirurungano ya thayo indi ni njama ya uthukangia irathugunditwo ni andu marenda kwagagia thirikari yake. Ekwaragia giikaro-ini kigie biashara nini guku bururi-ini kiria kiuma guku mucii wa Nairobi. But what we witnessed was not peaceful protest. It was calculated chaos. It was violence. It was destruction. And it was economic sabotage. Let's call it what it is. That is what it was. Shops were looted, businesses, some built over decades, were burnt to the ground, market stalls destroyed, warehouses ransacked, investments worth billions of shillings wiped out in hours. Nake mubunge wa gicigo kia Naikuru ya irathiro Samuel Arama ni agithitie kiene mĩario ya minister wa ugiteri wa thiini wa bururi Kipchumba Murkomen ya gukuruhania mung'ethaniro na mirurungano iria iragumiire bururi. Arama augite bururi ni utete mwerekera na ithenya-ini ria kuorotana atongoria thure mabatie gwetha kihonia na kwaraniria na aria mataiganire nayo. Robert Wamaina ni aratariria. Akiaria ri wabici-ini cia gicigo bunge giake guku Naikuru, mubunge Samuel Arama ni akomithitie mbukirira iria bunge mwaho wa thirikari maratongirie mwaho wa mung'ethaniro uria ukuite mutongoria wa kiama kia DCP bururi-ini Rigathi wa Gachagua. Stephen Kalonzo Musyoka wa kiama kia Wiper gatagati-ini kangi aria ni hamwe na ndagitari Fred Matiang'i. Arama akiuga bururi ni umite nja wa reri na he bata thirikari gwitikira ri no tingiaru mwathanire-ini wayo handu-ini ha gutamburukia njara kuorota mung'ethaniro. The country is not on the right direction. Tukubaliana ya kwamba hii nchi yetu haiko kwa mwelekeo mzuri. So even if we blame Rigathi, even if we blame Warama, even if we blame who, there is something people are fighting for. Watu wapigani pura. Iko shida. Unataka kufikishia president naye kwani yeye angalia TV. Si ati ajui. Watu warudi nyuma waende waulizane ni nini tulisema hatujafanya. Hiyo ndio inatakikana watu waanze kuulizana hivyo. Si ati president ajui. He knows. Hata yeye anaangalia. Serikali yote inaangalia. Hamwe na maria Arama augite maracungiriria Kenya kwambururuka ni ciraniro kihiriria thirikari ya Kenya Kwanza yerire muingi hindi ya kambeini. Mubunge uyu akiuga mbukirira ici guthie na mbere nginyagia riria thirikari igetikira kuhingia ciraniro icio. Ile makosa iko hapa ni ajira. Watu wamekosa kazi ya kufanya. Hivi vijana wanaenda pale si ati ni mapenzi yao kwenda kufunja maduka ya wengine. Wamekosa namna. Na hii namna mimi naona wakati watu walikuwa wanafanya campaign, maybe tulidanganya sana. Maybe tukaenda tukasema tutafanya hii tumeshindwa kufanya. So ila yuki waona hapa si watu hawajui ni nini yanafanyika. Mubunge uyu aritie riri muingi Naikuru ucakaite uthukangia wa indo uria wahanikire muthenya wa iyo hindi ya mirurungano iyo. Mirurungano ino irari guku Naikuru reke tuge ndina tutwarithia wega tondu ta ni andu ni maiyetwo indo ciao muno tauni kwina thina. Andu aya ciana ici ni cithomete na citire na mawira nicikwenda ciheo mawira nigetha thirikari ni rore thina uria wikuo tondu mangihota kumenya uhoro wa ciana ici ni heo mawira ri maundu ma mirurungano ni meguthira. Turahinga mawira tene tutinona mbeca koguo ri uria mekwendwo mekeri ni matwikirire security. Handu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inoro FM kuma mucine wa Naikuru. Ritwa riakwa ni Robert Wamaina. Ihinda-inĩ rĩu naguo ũgima wa mwĩrĩ wa Boniface Mwangi Kariuki mwonjoria ũrĩa wĩrĩga kũhũrwo rithathi mũtwe hĩndĩ ya mĩrũrũngano gũkũ Nairobi ũthiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria na kũringana na mwaria wa famĩlĩ ĩyo nĩwe Emily Wanjira. Ndũmĩrĩri cia rigitani cionanĩtie kũrĩ na icunjĩ cia rithathi kwamĩte mũtwe-inĩ wa Mwangi makiuga gũtirĩ na ũhotekeku wa gũciruta mahinda-inĩ maya. Ihinda-inĩ rĩu famĩlĩ ĩno
no iracakaya kwambatira kwa biru ya thibitari ĩrĩa rĩu ĩconeire mũigana wa ciringi mirioni 3 matarĩ na mwĩhoko wa kũrĩa cikuma. Boni ndakoretwo hega, Boni akoretwo arĩ o macini-inĩ, Boni ndararia, Boni gũtirĩ ũndũ angĩkĩra, ndangĩigua, ndangĩona, na ũmũthĩ nĩ twakorwo twaheo riboti ĩngĩ nĩ ndagĩtarĩ ĩrĩa tũtekwĩrĩgagĩrĩra, ĩrĩa twacoka kwĩrwo atĩ he mburĩti ĩratigarire tombo-inĩ wa Boni. Twerwo ĩngĩkinyĩrĩka angĩkorwo no ĩrute mahira, rĩu hĩndĩ ĩyo nĩguo mangĩhota kũmĩruta. Kũringana na thaa ici arĩ o macini-inĩ, ndararia, ndangĩigua, ndangĩona, ũguo nĩguo kũhana. Na igũrũ rĩa mothe biro harĩ thiĩte ĩrorete mirioni 3 na ũguo nĩguo kũhana kũringana na thaa ici. No twetereire andũ a nginya wendi mwega moke through thĩinĩ wa family 2.7 something, so it is toward 3 million. And bado tumeambiwa tutigĩrwo atĩ twĩna mũthenya fulani atĩ nĩguo Boni akauma macini-inĩ. Tuthie kaunti-inĩ ya Uasin Gishu kũrĩa obitha ũmwe wa borithi mwena wa Eldoret ahingĩirwo ceceni-inĩ thutha wa gũkuruhanio na ngero ya kũratha na kũraga mũirĩtu mararĩ ndũgũ marĩ hamwe na mwendwa wake itũũra-inĩ rĩa Jua Kali. Nĩ ngero igerirwo ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ kũrũmĩrĩra ngucanio ya kĩwendo. Obitha ũcio aratuĩka araumire gĩceceni-inĩ kĩrĩa aratungataga gĩa Tembelio, aracoka arathi nginyagia mwena wa Jua Kali kũrĩa arakorire mwendwa wake marĩ na mũndũrũme ũngĩ, na hau araruta mũcinga na kũratha aya erĩ. Komanda wa borithi kaunti-inĩ Benjamin Mwanthi augĩte borithi nĩ mahotire gwĩkinya mwena ũcio na matunyũkithia mwĩkũĩrwo mũcinga, thutha ũcio aikio ngono etereire rĩu gũkinyio igoti-inĩ. Mĩĩrĩ ya erĩ acio nayo nĩ ĩrĩkĩtie gũthamirio thibitarĩ-inĩ ya Moi Teaching and Referral mwena wa Eldoret. Arutwo arĩa matanahota kwĩgwatĩra grade cia kũmahotithia gũthiĩ mathukuru-inĩ ma university nĩ mathingatĩtwo kũhĩmbĩria kothi cia moko iria ingĩmateithia kwĩmathĩra mĩeke ya mawĩra. Ataramu a mathomo nĩo maheanĩte motaro maya hĩndĩ ya gũtuga arutwo arĩa mekire wega thukuru-inĩ wa St John Kanuga Boys kaunti-inĩ ya Kiambu. Na nĩ mũtaratara wa mathomo ma CBE ũgathĩrĩirio na njĩra nene nĩ anyiti itemi, makiuga nĩ ũgũteithia kũng'ethanĩra na wagi wa mawĩra. Mwandĩki witũ Ĩnaina wa Kamũkwa nĩ aratarĩria. Ataramu a gĩthomo magĩtongorio nĩ Paul Wanjohi na Profesa Rebecca Waihenya mĩhang'o-inĩ ya gũtuga arutwo arĩa mekĩte wega thukuru-inĩ wa anake wa St John's Kanoga Kiambu nĩ morĩtie arutwo arĩa matano na mweke wa gũthiĩ university metĩkĩre kũhĩmbĩria kothi cia moko iria maugĩte nĩ irateithia aingĩ kuona mĩeke ya mawĩra kwa naihenya. He arutwo aingĩ makiri na makiri matanahota gũkorwo makĩheo confirmation atĩ KUSPS nĩ anyitire mahoya mao ma gũthiĩ university kana colleges. Tuge angĩkorwo mathukuru matiathomithĩtie ciana wega ũhoro wa KUSPS mũico ndũkinyĩte, ciana icio no cithiĩ middle level colleges, kwĩna technical institutes, TVET, na ciothe nĩ irathomithia ciana ici wega. Na tukauga atĩrĩrĩ, mwana angĩkorwo ona wendi wake ndwarĩ wa gũthiĩ university arĩ athiĩ eke courses iria nda thĩinĩ wa colleges, hatirĩ thĩna ona mũnini. Mũciari tiga kuga atĩ mwana no mũhaka athiĩ university. Akorwo mwana ena gĩtũmi gĩa kuga anda ũthiĩ gwĩka kothi fulani in the middle level colleges, reke ageke, tondũ nĩtũĩ atĩ wendi wa meciria nĩguo ũhonagia ngoro. Mwaka ũkĩte nĩguo arutwo arĩa me grade ya 9 makaingĩra thukuru cia senior secondary, na kũrĩa mũtaratara mwerũ wa gĩthomo ũgathĩrĩirio kuona ũgũteithia arutwo kũmenya ũhoti wao wa gwĩka maũndũ marĩa nini. Ũyũ arĩ Profesa Rebecca Waihenya. Mũtaratara ũyũ mwerũ wa gĩthomo nĩ ũgũteithia andũ othe aya nini mũno makĩria thĩinĩ wa kwĩmenya, o mũndũ akamenya ũndũ ũrĩa angĩhota gwĩka atekũringĩrĩrio ũrĩa wĩ thĩinĩ wake, na wona marĩkia gũthiĩ through kana kũrĩkia mathomo mao, mũndũ nĩ ekũhota kwĩyandĩka, mũndũ nĩ ekwĩmenya na akageria kwĩrutanĩria mũno makĩria na ũndũ ũrĩa angĩhota gwĩka. Mwena-inĩ wake mwarimũ mũnene wa thukuru ũyũ Paul Warotere akiuga ũhoti wa arutwo wa gwĩka maũndũ na taranda ciao nĩ ũkũrũngwo tene mũtaratara-inĩ ũyũ gũkĩra mũtaratara wa 844 kũrĩa arĩa matekaga wega mathomo-inĩ monekaga ta matangĩgacĩra mũtũrĩre-inĩ. From what we are seeing, this is a system that is going to greatly alleviate the problem of unemployment, given that every individual's competence, every individual's talent, every individual's ability are going to be sharpened and made more useful and be given higher consideration, as opposed to where we are saying that if you're not strong in the academia, that the society or community then condemns you as a non-performer. The new system believes that every learner, every child has a talent that, if well nurtured,
it will contribute greatly in their life. Ando-ini ha Inoro FM jitogo wainaina wa kamukwa. Rĩrĩ ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia ũthiĩte na mbere na kuongerereka, ataramu na atongoria kaunti-inĩ ya Nyandarua mahinyĩrĩirie bata wa gwetha njĩra ingĩ cia kũng'ethanĩra na thĩna ũyũ. Oho no mathingatĩte aciari kũnyita itemi rĩao kũmũrĩka mĩgendere ya ciana ciao ithenya-inĩ rĩa kũmakanĩra rĩrĩa makuruhania na mĩtugo ĩno. Mwandĩki witũ mwena wa Nyandarua Peter Mwangi nĩ aratarĩria. Ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia hamwe na ũnyui wa njohi ũrerĩkana nĩ wongererekete na gĩkĩro kĩnene na makĩria kũrĩ andũ ethĩ na ciana nini. Rĩu ataramu makĩendekithia gwethwo njĩra ingĩ cia kũng'ethanĩra na thĩna ũyũ. Siku hizi watu wameweka mambo ya mihadarati na pombe wamei-commercialize. Kwa hivyo watu wengi wanatumia vijana wetu, wanawauzia bangi, pombe na mihadarati zingine ili wapate fedha. Wameifanya kuwa biashara. Zamani ilikuwa kwa sherehe tu. Tumonie hadhara cia gũkorwo makĩhũthĩra ndawa cia kũrebia, ũnyui wa njohi, bangi, ona maũndũ ta macio marĩa matũmaga morĩre maũndũ marĩa magĩrĩirwo gũkorwo magĩtwarithia na mbere thĩinĩ wa matũũra maitũ. Andũ ũngĩũria ciario nao mangĩona ciana kana mecirĩrie kũrĩa guothe ndawa icio cia kũrebia cingĩkorwo cikĩendio, mahote gũtũrehera riboti ĩyo nĩgetha tũhote gũteithania ithuothe kũmenyerera ciana citũ nĩgetha tũkorwo na ũciari wa ũmũthĩ ona wa rũciũ. Makĩaria hĩndĩ ya ũkũngũĩri wa mũthĩ wa kũng'ethanĩra na ndawa cia kũrebia mwena wa Olujororoko kaunti-inĩ ya Nyandarua, ataramu hamwe na atongoria mugĩte ũmenyithanio ũyũ nĩ ũbatiĩ gũthingatithio makĩria kũrĩ arutwo amwe nĩo kaingĩ marekora ũgwati-inĩ wa kũingĩrio mũtego-inĩ ũyũ. Aciari marathingatwo gwĩkĩrĩra kũmenya mĩtugo ya ciana ciao ona irĩ thukuru, gũkũ thirikari ya kaunti ya Nyandarua ĩkiuga nĩ ĩratabania tabarĩra cia kũnyitĩrĩra andũ ethĩ ĩrĩ njĩra ĩmwe ya kũmahe ũmatho wa gwĩkũria. Ni jukumu letu kama jamii kufanya hamasisho kama hii tumefanya hapa leo, na pia hamasisho mashuleni ili watu wajue ya kwamba mihadarati inaua, na jukumu la kuhakikisha jambo hili tunalipiga vita vizuri. Jamii nzima tukuje pamoja na tutawezana kupigana na hii vita. No tũrio na yuthi aitũ wĩcokanĩrĩriei ona ũguo mũcemanagia thĩinĩ wa mataũni mwanya mwanya, mũgakorwo rĩngĩ no gũikara mũraikara thĩ, thondekai gĩkundi. Muga mwena gĩkundi ona mũge kũrĩ thirikari na mũge thĩinĩ wa kũrĩ thirikari mũrenda ũteithio mũna, nĩ mũgũteithĩka na njĩra mwanya tondũ thirikari ĩteithagia gĩkundi kĩbangĩte na kĩrĩ na muoroto. Kũmahoe magakoragwo makĩrora ciana ciao mĩthiĩre yacio nĩgetha mangĩona mĩthiĩre ya ciana nĩ ĩracenjia makageria kũmenya mĩthiĩre ya ciana icio ĩracenjia nĩkĩ. Ngiriboti Inoro FM kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi. Inoro hwainĩ ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inoro FM. Anyiti itemi ngũrani nĩ macokanĩrĩire hamwe mũbango-inĩ wa kũrehe hamwe kĩrĩra kĩa Ũgĩkũyũ na gũgĩtambia, na marongoreirie gũthugunda kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa gũthondeka mũtaratara ũmwe wa kũrutana kĩrĩra gĩkĩ. Nĩ mwandĩki witũ Charles Gĩkunga Kariũki ũratarĩria. Kamati ya kĩrĩra gĩa Gĩkũyũ macokanĩrĩirie arutani, atonyi na aramati ya kĩrĩra gĩkĩ rũrĩrĩ-inĩ ruothe nĩguo mathugunde na moke na mũtaratara ũmwe wa gũthomithania kĩrĩra gĩa Gĩkũyũ. Tuke tuikare thĩ turunge tumenye nĩkĩ tũgũte na nĩkĩ tũkũhĩmbĩria. No tũngĩaga gũikara thĩ twaranĩrie no tũgũthiĩ na mbere na kũnyagĩka. Mũbango ũyũ ũkĩte thutha wa aramati aya kuona kĩrĩra gĩkĩ nĩ kĩrarutanwo na njĩra ngũrani kũringana na ikundi na ngwatanĩro iria irĩ kuo rũrĩrĩ-inĩ, ũndũ ũrĩa rĩmwe ũrahĩngĩca andũ anyini arĩa maraingĩra na gũtabania magongona ma Ũgĩkũyũ. Mwana wakwa wa mwena ũyũ agĩthi mwena ũrĩa ũngĩ agakora o ũrĩa niĩ ndĩ ta maitũ we ndĩmwĩraga rĩ noguo araigua kũrĩa kũngĩ kũrerwo, tondũ ũhoro wa mĩtugo na mĩikarĩre no ĩmwe, tondũ bata nĩ kũrũngĩrĩria, bata nĩ kũrũmĩrĩria. Rĩu koguo nĩ tũrageria mũno makĩria atĩ kũmenya kĩrĩa kĩrathomithanio mwena ũrĩa ũngĩ no kĩo tũrathomithania mwena ũyũ. Kũringana na Ngarĩ wa Njogu ũrĩa nĩ ngamini wa Limuru, atarĩirie ũrĩa kĩrĩra gĩbatiĩ kũheanwo gĩtarĩ na mĩhaka, ng'ongo ona kana ngwatanĩro. Nĩ tũrĩhotaga kũrania ciũria, atonyi othe me hamwe, aheani kĩrĩra othe me hamwe, makorania kĩrĩra kĩagĩrĩire kũheanwo atĩa. Kĩrĩra nĩ kĩheanĩtwo nginya nĩ mbeũ njĩthĩ na ũingĩ mũingĩ mũno, tũkinyire anake acio tũmaikarie thĩ nĩgetha harĩa maraheana hatagĩrĩire tũkahotaga kũmera haha mũtiraheana na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, tondũ no tũmakuhĩrĩirie nĩgetha matikahunjie ũrĩa gũtarĩ.
Andũ ethĩ nao makĩheo ũigĩrĩrĩki wa kũingĩria kĩrĩra kĩrĩa gĩgũthomithanio ng'enda-inĩ nĩguo arĩa makĩmathia gĩkoneka oro na ihenya na kĩhuanaine. Gĩgakorwo kĩhanaine, gũtirĩ handũ gĩgakorwo atĩ gĩkĩ nĩ kĩraheanwo mwena ũyũ kana ngũrani icio gũtigakorwo, no nĩ gũgakorwo kwagĩrĩire kwĩna thayũ, hĩndĩ ĩyo tũgakorwo tũkĩaria na mũgambo ũmwe. Na kwĩna andũ mehĩgĩrĩire kĩrĩra gĩkĩ na no tũmehoe o kũrĩa mangĩkorwo marĩ, moke matũhengere matũgaĩre ũgĩ ũrĩa menaguo nĩgetha tũhote gũteithia andũ acio angĩ, na mangĩka ũguo nĩ tũgũteithĩka. Mũtonyi Karanja wa Kabirũ akiuga harĩa rũrĩrĩ rũkinyĩte harĩ mũtabanĩrie wa magongona ma Ũgĩkũyũ na kĩrĩra kĩrĩa kĩrakundanio mabatiĩ gũkorwo mahuanaine mũrutanĩre na mũtabanĩrie. Agĩkũyũ arĩa me Rift Valley, Agĩkũyũ arĩa me Mombatha, Lamu, Agĩkũyũ arĩa me Central, tũke tuikare thĩ turunge maitũ na tufuate maume marũrĩrĩ. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Na riboti ĩyo nĩyo gũtũtirihĩra mohoro maitũ maithaa rĩrĩ, amũkĩra mohoro mangĩ wona ciahanda thaa 11, njĩtagwo Fidelis Wang'ang'a. Inooro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200.